no gacagaca-inĩ iyo ri na nginya umuthi uyu ona ndikana ndihoyaga wita muhera tondu maundu maria ndekorire barothi ndekire kana igi season kiu ni ndekire maundu maingi muno ona maundu mena thoni ona gutariria by the way haha no nginya utariria mau barothi mari maritu mo reke ngwire haha ri tariria tondu no ine kwiitorora okay maundu maingi maria ndakorire ngika ri and sorry to say so kuri andu matari mamenya maundu ta maya ni ndakorire nginya ni ndanyuire nginya njohi hindi iyo ni ndandi mukurino uguo tondu ne ndirikanaga andu aria matutwarire kunywa njohi ri ithwe twathiaga eta shooting ya rwimbo andu kamagwete ndingimagweta twathiaga shooting ya rwimbo na tondu mundu cio ari murata wakwa akinjira Liz ikoguo ĩ uko muthi tuthio kani shootithie rwimbo ĩ studio yetagwo Simba Center tugithie ngimwira ni sawa ni nguka mathaa ma muthenya mathaa maria twakirikanire ndathi ndamukora akinjira na tucemanie Blue Springs tugithie tugicemania Blue Springs tugikiria uria twakiriire riu gugikinya ihinda ni ria guthii riu gu shoot kumbe ona mundu uyu turathi nake gu shoot ona ti rwimbo endaga tuga shoot he andu twakinyiria ngagicenjia mbao agiciria ngatutiguthie gu shoot rwimbo tondu hani ndona wa mbere ndina tuiretu tutu twiretu mekurino o ginya kukendeka mukurino ari mukurino uko arehithania na gitambaya maundu macio arehithania na gitambaya no rundu ri wari fani na muiretu uyu ndungiamenyire ni waku ndungiamenyire kana ni aria ceri kana ndari ni ari family kana ndari ni wakanithe riku ndungimenya tondu muthi uramurio agakwira u ona muthi ndiomire ndimumenyete by the way so ona tha ici ngirwo ndimwethe ndiingimwe ona ndiingiheana maritwa mariku kana igiwa ni wako ndioi so mundu cio ni twagithire nake na tugigicenjia ruti ya guthi gucutirwo ibo tugithie ruti ingi riu kanda niyo yacenjia kanda niyo yacenjia ruti yo mwathie ni riku twathire Juja Juja ona ndirikanaga gwetagwo atia mona mukawa ucio ndiuririkanaga wetagwo atia ni ta mukawa nta restaurant yani ni yari restaurant so haria twathire ri twambire kubangaizo tukirwo tunywe soda haya na tondu ni twarite Blue Springs tukahuna piu niko ndambire kuga reke about ke soda yo ni ngumenywa about ke twambe tuhuruke but all in all ni twanywire soda iyo no tuikarite ri ni gwacokire gugiuka andu angi aja no ru mundu uyu watu twarite ni tuonaga tu no thimu araria nacio akiera mundu ucio twi handu hana haya magigiuka ningi magiuka rume eri ana ru ni mahinga rume atatu na iretu eri na iretu twari atatu still tondu ni twari na kairetu kangi bado nako kari o shughuli ciako okay na bado kari o kamurata gaitu twacemanitie riu oku arume ona maria na riu maria na tondu aria mokire thutha mokiri atatu so riu ri he handu hakinyire tukiuma haria reception-ini ya restaurant tugithie rumu-ini ingi yani riu kwari na marumu maingi and then kuri andu maugaga ni anogu na marenda ku have a rest riu tutiare na other option onye mutiramenya language yo ya ku have a rest tutiramenya ni language no kwaja ona ndiramenya understand by the way ni ndamitekaga tondu arafu ri ni ndi mundu ria wari na ngoro ya yani ngoro yakwe koragwo i open kuri andu othe therefore ndona gatari arataria kawaida matingejeka uru matingejeka ni madharau arafu ru mundu ria watutwarite ari na target ya muiritu uyu twari nake yani ni amwirirageria muno no nioi ni murata wakwa riu ri haya riu twakinya kuu uguo ri ni twakibidirwo tuikare kuu aria marakirest makirest no tuikaikarite ta ndagika 5 ni tuonire kwarehwo njohi Hi Liz Mogore. Hi, how are you? Fine, thank you. Yeah. Good to see you. Ndimukenu nani muno makiria. Ndoire na andu haha. There is still more than that balance. Nare ya kurino. Ni mageganio muthi. Githa uti hega. Au ni hega muno ndakena muno. Ni tondu wa kunyonera kanya. Thini wa TV ni ya Baruthi wa Thayo TV. Nego. Na ngakena muno by the way. Tondu gukinya hari. Amenya ni andu ingi marakienda guikorwo me handu haha uguo. Nego ni ingi muno menda gukorwo me haha. Na matiri makiona kamweke. Matiri mona kamweke riu ngagucokeria ngatho tondu wa gwitikira kuhe kamweke kau. Nego. Na
ngĩkĩoya ihinda rĩrĩ ngaribushe mwĩroreri wa TV ĩno Barothi TV. Barothi TV. Alright, so Liz Mugure, guci nĩ gwĩtagwo marĩtwa mothe. Elizabeth Mugure. Elizabeth Mugure ndĩ marĩtwa maingĩ. Elizabeth Mugure nĩ rĩakwa. Rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ nĩ Penina. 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 Na Elizabeth rĩ inako. Elizabeth no amenya rĩu ngĩrĩ mũkũrino. No nginya ũngĩaheirwo rĩa ũkũrino. Ngĩaheirwo rĩrĩa rĩa kĩroho. Okay. Elizabeth. Okay. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ igũrũ rĩa mau mothe ndĩrĩona marĩtwa maingĩ mũno. Nĩguo no tũgũthiĩ tũkĩmenyaga marĩtwa maingĩ. Rĩu Elizabeth ta njĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ũciarĩirwo kũ? Nĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rĩrĩcwa, Ifeferi district, Nyandarua county. Na njiarĩtwo ndĩ mũirĩtu wa kerĩ, no mwana wa gatatũ he family kana he ciana citũ ciothe, tondũ hena my brother wĩ mbere na my sister wa kerĩ na nĩ ndĩ wa gatatũ. Na ngĩciarĩtwo family-inĩ ya ciana mũgwanja. So kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo na ngarererwo ngathomera kuo primary school nginya I think class 5. Gĩcoka ngĩtransfer ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu ĩno ĩngĩ ya I don't know whether nĩ north kana nĩ south ya Karangatha na kũu. Ngĩgĩthomera kuo kuma class 6 nginya class 8. Okay. Yes. All right. That's good. Yes, gĩcoka gĩgĩthiĩ high school o ya gĩcagi gwitũ gĩtagwo Wanjeri high school. Wanjeri. No ndaumire Karangatha nĩ tondũ wa elections iria ciarĩ ciĩkwo 2013. Aciari akwa makĩona hihi ta kũngĩgĩa na thĩna wothe na ngorwo ndaihĩrĩirie na mũciĩ. Okay. Ngĩgĩtransfer ningĩ ngĩthiĩ gĩcoka na gĩcagi. Yes, and from there ngĩkĩrĩkia form 4 o kuo. Ndejikazire mũno. Anokorwo kwa kĩrĩ na mathĩna maingĩ. Tuge gĩthomo gĩakwa he maũndũ marĩa mothe maritũ ndonaga mũtũrĩre-inĩ. Tuge ni mũtũrĩre wakwa wambire kũritũha ndĩ mwana wa thukuru. Tondũ wa mbere wakinya nĩ school fees nĩ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno ma kũmĩona, in which twarĩ tũrĩ atatũ high school. Niĩ na my sister twarĩ kĩrathi kĩmwe tondũ twarĩ form 1 na my brother arĩ form 2. So my dad nĩ arĩ na hard time ya gũkorwo akĩrĩha school fees. Na being andĩkĩtwo wĩra o thukuru ya ithuĩ twathomagĩra na my brother, twathoma thukuru ĩmwe na my brother na my sister agathoma cukuru ĩngĩ different yetagwo Trasha. Na hĩndĩ ĩyo rĩu my dad nĩ athire na akĩandĩkwo wĩra thukuru-inĩ ĩyo ndathomagĩra eta watchman, in which icio nocio mbia iria angĩahotire kũ-raise. Nĩcio family, nĩcio bithi na nĩ bithi ya ciana ithatũ high school. Mwanyu ndarĩ wĩra? Mami witũ ndarĩ wĩra. Na rĩu yake mĩonere ya mbia iria ingĩakorirwo ho-rĩ, ya tũkiuge plan B rĩ, yarĩ tu kũrĩma. Akĩrĩma rĩu rĩngĩ wakĩendia-rĩ kana gũgĩthiĩ ciĩbarũa, kĩnjuge ciĩbarũa, tondũ icio mũno nĩcio nani niĩ mwenyewe ndakũrire njũĩ. So kĩnjuge gĩthomo-inĩ gĩakwa nĩ ndakorirwo ndĩna ihinda iritũ mũno. Kuona atĩ mbia iria baba itũ angĩahotire kũ-raise no anga cia mũndũ ũmwe tu by the way. And then ndathomire na kĩnjuge nĩtwathomire na thĩna mũingĩ mũno. But kwĩ mwaka-inĩ wa 2013 my sister nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ form 3. My sister nĩ akĩgĩa mwana. And then agĩtuĩka rĩu ndegũgĩthiĩ thukuru for that 1 year. Haya nake o hĩndĩ ĩyo my brother arĩ mũkũrino? Arĩ mũkũrino. Haiko shida. Wathire atĩa na cukuru? Nĩ thukuru. Okay, by the way ĩyo yarĩ challenge ĩngĩ ningĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ ndarigirwo nĩ atĩa gwathire. Ona ũmũthĩ ndirĩ ndahota ku understand na ũndũ ũcio by the way nĩ wandeire mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. Aya o hĩndĩ ĩyo my sister nona nĩ atiga gũthiĩ thukuru. Nake my brother nĩ ona sponsorship cukuru wĩtagwo wa Kĩmũrĩ. Nĩ tondũ nĩ arĩ mũthaki mũno mũbira wa magũrũ football. Haya rĩu nĩ akoretwo akĩrũĩrĩrwo nĩ cukuru cigana ũna athiĩ agathakage kũu nĩgetha nao mamũrĩhĩre, yani mamũhe sponsorship. Haya rĩu he ũndũ wangenirie gatagatĩ-inĩ kau tondũ nĩ ndonire hihi ta thukuru ĩrĩa ndatigwo, koguo baba itũ atigwo na mũrigo wa kũndĩhĩra tu thukuru. My sister ndaragĩthoma, my brother nĩ akĩona sponsorship. Ngĩciria hihi rĩu ũguo ndĩrakĩingatagwo o hĩndĩ ndigũcoka kũingatwo tondũ rĩu nĩ ndakĩonire hihi ta maũndũ mekũgarũrũka. But ũguo tiguo kwahanĩkire. By the way mũtũrĩre hau nĩho rĩu ona watuĩkire mohanda.
ndimenyaga mbia iria ciarihagira my brother na my sister ciathire ku citangiahotire kundihira nie ngikora uria ndaigatagwo riu ona ni too much tondu nginya ona thukuru ngima ni ndaigatagwo ndi wika tugathi uguo riu nginya ona arimũ makiambi kunyarara makiambia kuona tari ni ndiracokia thukuru na thutha ona handu hakinyire my principal akinjuria ati kai baba witu na ni muhunjia katari hagwo kanitha ndi kanenda kumaanisha ati hihi kana kataheagwo sadaka nigetha akihote kundihira na ribithi ndirikanaga muthenya umwe my principal ni anjitire tumite practical ndirikanaga muno yari ya biology na kwari githakia lunch so riu na ni amenyerete muno guthiaga kurugama hari ugwerorere ciana igithiraji so once ndathire ndina thani yakwa ngitengerete kubanga raini ni anjitire na kinjira Elizabeth mbeca ciaku itingĩigana nginya kuri araji guku please wena nginya watharau ona raji ya muthenya umwe ndingĩkũigana kundu guku so wiki uguo thie uhinge loka yaku winuke uthi ugire school fees na hindi baba nyino watchman hindi ona ni umire watchman by the way tondu ni kwakoretwo kwagia na gathina gwatuika ati ni kwa yu thukuru so ma watchman mare mothe mari kuuri magifutwo wira so my daddy ndari na wira my mom ndari wira na no utegeme so ndagithie kirathi ni ndathire ngikihinga loka yakwa no itana hinga ni ndathire njamba ngimihingura na uria mundu ahinguraga loka ukaikia mutwe hau thiini ni ndaririre muno na ngiambia kwiyuria niki giatuma ati no ni ndoneka muthenya ucio plus ni ndathire uguo ngiciria ni ndoire mabuku makwa ma guthoma tondu hau ndare sure ndigucoka thukuru tondu ndakwire ngoro o rimwe na ngigwa ndikienda gucoka ringi thukuru angikorwo ru mau nimo mathina so ndathire nginegera my friend mabuku makwa ma guthoma in case kungitio mabuku magwa kanjokeria to mari ma thukuru nginyita mabuku makwa ma kwandikira ngiciria ndimatarurange ndimatarurange no ndia matarurire ni ndamatigire mairoka-ini na ngikiinuka na o hindi yo ndainuka ni ndathire ngikora my dad ni endete muno kuhurukanga hau uguo mucii nja riu ndathi ndamukora ni ndaremirwo ni kumwariria ni ruo ruria ndaiguire ngiambia kumu-blame ngiona ta hihi atari na kio kia guthomithia kabe atara feel hihi nie ngiingatwo muthenya na ni ndiramwira to kiuria kia mbere kiria njuragia ndakinya mucii waingatirwo ki riu ndeyuragia ngoro-ini hihi aranjuria ndaingatirwo ki na gutire bithi arihite by the way uguo ni aramenya yes no riu akuria na njaro so na ni ndakinya ni ndaremirwo na kumwariri na ngithie ona ndie ndathire ko by the way ndie ndathire ko and from that time ni ndathire ni ndaikarire like 3 weeks itari ndacoka thukuru iyo ukiria ndekire ndaikaraga o mucii ndathiage barua o muthenya kibarua ni 200 tu so ni ndirikanaga wega nginya uniform iria ni ndari nayo ona ndiahananaga na ciana iria ingi ni tondu riu ri no ona uniform haya thoko no uthie thoko uthie ukore kindu kihanaine na kiria urendaga na kiria ukwendaga no tikio no riu ri kindu kiu ngiakirorire by the way ni ndikiringithanagia na kindu ta cia tumia thoko uguo na sorry to say so tondu niguo ciahanaga okorwo ni my tie yakwa yari ya blue ya fiu ni yari yahanaga ya muhunjia wa kanitha pastor kogo ndingiahananire na ya ciana iria ingi riu ni ndonaga ndi mundu wi different muno na kuraihu muno na ciana iria ingi so hindi o ndaingatirwo ni ndatakira advantage ngithie wira no wira uyu ndathire ri ndambire kugura school uniform na ndagura uniform day form 2 haya koguo day form 1 yo theri ndiakirire uniform ya ihana ya andu aria angi na oneno ndekira ri still ni hinya wakwa no mau mothe ni ndacokire gwiciria hihi muciari oni angiendire no ndari no hoti ungi ona hihi ni akinyite handu ona akiaga kuwa ngoro akona ona ndegiginyania ati ndingiona mbeca so reke njuge muturire wa hau uguo wa thukuru wari muritu muno makiria in which ona day form 3 nigetha thie form 4 ni ndirikanaga he holiday tamenyire ati thukuru ni ciahingwo tondu cukuru ciahingwo kwanja ni holiday ria nene ya third term so kwa hingwo mweri wa 11 nie ndacokirio thukuru iyo ngithie
ngiremia kuo no menya riu cukuru ni kire na ma plots ma migunda uguo ni undu wa ringi ma form force na yani tu migunda twa thukuru uguo so ni ndathire ngiruta wira kuta gibarua haya my sister ni andwarire kuo ndarihagwo muthenya umwe 250 na koguo ndianeagwo cie mbia ndaigagirwo kuu thukuru nigetha cirihe school fees ndakirutire na to ndarutire ihinda inene muno mbia ndakinyitie 8,500 ni ndirikanaga wega muno and then after that ngiheo bursary ngifaidika kuona bursary igiri kwanja cifuatanite bursary ya 3,000 na bursary ya 5,000 ciothe ndatara ciokaga 8,000 ngicoka ngionganiririe ngiri ciakwa 8 na 500 iria nimiirie thukuru so ni ndekaga mathabu ngona hihi mbia icio ni cikundeithia kukava my school fees balance after all that ndathire ngikora uguo ndeciritie gutiariguo ono muthi uyu ndire ndamenya kana ni fithi yakwa yari more than I expected tondu fithi yakwa ungiamitarire nginya umuthi uyu ndirakwira ndi haha ungiamitarire ni ta fithi ya mwaka mugima itari yahutio onaki no riu ndataragirwo ndathiaga ngakiuria my dad kwina thiri wigana atia thukuru wa kijana ndarehire ndigiti ta ngiri cigana ona hita ngiri igiri uguo ithatu so ndakinyire handu ngikiuria hihi ri ni fithi yakwa itarihagwo kana ni mbia ici ciakwa ndarutira wira na cia bursary itanatarwo kana ni atia gwathi so but it was too late ngiuria ciuria ici ndareki form 4 ni ndathire na ngikiaga certificate ciakwa tondu nderirwo ndingineo ita create balance in which balance yakwa nderagwo na no igure kiongo kia rori yoria nyingi no ru ciuria ciakwa ciari ni atiriri fithi no yothe yaumire ku no gikorirwo basi ta miaka 2 kuma third form 2 tikire ndari ha fees no ni ndeyuragia muno tondu receipt ni ndaheagwo receipt fees ni ndaheagwo na ngacinukia my dad athi mucemanio ni athiaga na aka make sure ni anio receipt no ndiahotire ku understand ono muthi undu ucio ni wandeire muno but my vision was not that tondu ndiendete uguo na ndiendete gutura mucie by the ucio ni gundu uria ndaugaga na ndiendete muno kurikagia thukuru na nyume mucie tondu ni ndonaga hi totari mucie mwega ndonaga wi mucie tu wa mathina ngeyuria hihi kairiki ithuĩ tukona mathina maingi uguo but ndiakwire ngoro ni ndathire na mbere arafu ndi mundu uria wareretwo ndi mundu strong ingierire irio ndu ni wathia goka happen by day na ni ndeciragia biũ na ni ndamenyaga ati kioneki kiria ni nduire ndirire ni gigakinya so kuma hau uguo ndarikia form 4 ngai mwega ona ndianinire wiki imwe mucie gwitu ngitirwo wira handu wa nduka Rimuru andu hetagwo Karaji ndathire na ngiruta wira kundu kuguo ngiruta mwaka mugima in which ni ndathiete uguo kinya ngahaibio ngathi ngahana ta manager so my kiria bia iria ndarihagwo my salary ri onokorwo ndiari mbeca nyingi but at least ndahotire go save na hota gwika maundu nacio kundu ku ndathire mwene kuu ni anjirire ndukana kombore nyumba and in fact no menya undu ria anjirire no muthi no wahingire anjirite ndukana kombore nyumba ndi muoyo but after all ni akuire na hindi ono guo ndaumire ku so ngikiruta wira mwaka umwe ku na after that ni meciria makwa mahurire uri ngicoka mucie thie okorwo ni mucie gwitu ngathondeke tondu uri ndatigite ona ni kundu by the barothi ndungiendire guthi withe ni nditanie wita murata wakwa ndingia gutwarire ku yani ni kundu kwari na thoni ni kundu no takiendire we gutura wiwe ona ni uraigwa nginya guoya so what I did ndekire juhudi ciakwa kana ndacevire mbia icio nigetha hote gucoka mucie ngeke kaundu na ri ndirikanage ndagithire na ngigikoria ndagikire giaka nyumba na ri njega na ngikena muno tondu no muthio ni ngenaga ni undu ucio ngiakira yo aciari aku riu ngiakira aciari akwa nyumba onokorwo yes ndiakire nyumba ya ihiga no at least ni nyumba presentable tita nyumba yo yari ho ya mbere ndiona ndingietikire nyumba anyway so ngai agikiendeithia na ngithi na ngikiona wira na ngikiuga ngai ni thank you so wira-ini ucio ni ndahotire kwenji manage kaundu kari ho smart na hindi ria ndambirie ndaika ikara uguo my boss reke njuge my boss ni agikuire na agipass na gukigia na tumaundu twatumire tufutwo wira so ngiuma wira kundu ku it was a struggle kuona yes ni ndari na savings nyingi muno ona ingihotire nginya kuiga wira wakwa
no undu uria wi bani ndimenyaga kwathire atia tondu riria ndathamire kundu kuu uguo ngithi kwa my aunt wiho waikaraga Kamandura ngikara kuu ngikara ngithi kundu kungi wira ningi no itanathie wira ucio ru mbia ciakwa nicio nie ndahuthagira kiria giothe ndabataraga ndirathie wira no ndina enough savings ikiahotire kuhuthira for long haya he mbia ndaigite kado cia kuiga wira but nginya umuthi oni ndire ndamenya mbia icio ciathire ku ndiamenyire na ciari mbia nyingi we na okay ndiahuthirire ni hakwa ndiugaga ni ndahuthirire tondu ingierorire uguo ni ndonaga ni mahuthiro makwa mothe ni hingitie koguo ndire kindu kingi ndirabatara tondu ukorwo ni kwihumba ni ndakihumbite kuigana ini tondu haria ndoneire mbia riu ndacoka nda flashback meciria mana hau thutha na thina mari urite ni ndathiaga uguo na yani ndari na maisha maiguru biu ni ndaigite riu maisha mangi new koguo riu haha ndirauga mbia ndie kuria ciathire ri ndiari na kindu ndari na bata nakio ati ni ngiathire ngure hakwa ndimuheani no na makiria ma kuheana uguo ndigwiciria ni ndaheanire mbia icio ciothe igithira it is more than 100,000 haya riu kuma hau uguo ndagikaikara na my aunt Kamandura ni ndathire uguo nikiko kiambia gucenjia ya ngambia iria ndirai nacio ndiraciona ngiambi gwetha wira ningi ngiambia riu zero ndambia zero ni ndathire kundu gwitagwo Gesha ngiona wira wa supermarket na ngeruta ihinda ria mieri iri ngicoka ngiuma kwina to issues ndauma ndacokire kwa aunti yakwa oringi so haha kuma Gesha ri haya kuma Kamandura guthie Gesha ni ndarihaga a lot of fare in which ona ingiaringithanirie na salary ria ndinarihwo ri bado ciari mo fare yari more than the salary aingiona haha ri I'm wasting because ndingikorwo ndirathi tuku ndio wira wa nyumba kana acha wari wa supermarket okay ndathie ni ndonire murata ungi twathomana nake kanitha agikijira ni ekuni hold gwake na ngigithii ngigaikara gwake kwa hinda riu ndaikarire ku mweri umwe tu noguo ndaikarire no ni ndakinyire handu ngiona ni hararehe thina ho koguo no nginya njoke kwi my aunt ona kabani ndi kwa aunt yakwa ngethe ningi njira ingi cia gugicoka na gicagi tondu na hindi ona mawira ni mathire ni mahana ningi tamaga yani kuria guothe urathi wira ningi mawira maku ni mambia kugaci yani guthukana yani ti kugacira ni mathukanire muno so ndacoka kwa my aunt ni ndathire ngigiikara itari wira kwa ihinda tari ya mweri umwe no menya riu utari wira ri by the way ri utari wira na wikundu ona ngikorwo ni mundu wanyu by the way ni thiaga ukamunogia na akona biu yes ndagukuonia ati ni uramunogia ona ndaigukwira but kuringana na reaction kana uria yani muraikarania ni ukuona ona we ni ukwihuriria ati ni muranogania biu na mundu uyu so ogacagacaini iyo ya guikara na my aunt itari wira ni ndathire ngionana na muiritu wetagwo Pesh etagwo Pesh Ibrahim akona ndimuririkane na muiritu ciari mukurino riu ni toria ta riu tungicemania nawe we mukurino unjire Liz nie ndire na handu ha guthi kanitha na ndimugeni guko koguo ri no unyonie kuria uthia kanitha so that's what I did ngimuonia kuria ngimwira nie thia kanitha wakoragwo Karaji niguo nie ndathiaga na muno muno nie ndokaga kanitha Ruiruki kuria kihunguro ucio niguo wari kanitha wakwa main okay miritu uyu tukiambia riu gaicera tondu ni kairitu ndirona ni kairitu karika ria koguo tukiambia riu icera na ningi kari neighbor yakwa kwa aunti yakwa na kuria gaikaraga kwa sister yake twari neighbors miritu uyu ni akinyire handu tukiingiranwanga muno no ite kumenya muiritu uyu ari wa muthemba uriku haya ni gwakinyire ihinda muiritu uyu agiuka gwituru kwa my aunt okay nona twina ndu wino na muiritu uyu ri ni kwathire uguo kiambia gukorwo kwina change tondu ri ndiraikaraga na my aunt ni kwambia gucenjia ndahana ningi ta ndi mundu wina to maundu ona by the nginya muthio ndi tu understandaga by the twari to maundu yani tukiambia kuhitania na auntie with no reason no ni cera tondu ni ndaumaga uguo ngathie ngamite na muiritu ucio hau bara ihinda rimwe ndire akinyire gukigia na msiba kwa side ya my aunt yani sister ya my aunt kana gakigikua na koguo nie ni ndatigirwo mucii muiritu ucio agiuka ku kwa my aunt tugitinda nake muthenya mugima but gutinda nake muthenya mugima ri ni kwarehire maundu mari reke njuge riu maundu mau ma muthenya ucio mugima nimo mathukirie my life iria riu kuringana riu haria ndirenda guka biu tondu muiritu ucio wakinya mathaa ma hwaini ni twathire nake handu
ku ndirakwira ndathite ngeca ndaumite ngatiga mbeca ciakwa itarihitwo koguo ni ndathire gucigira muthenya ucio haya my auntie twahitanirie muthenya ucio no twahitanirie kiratu tondu ndoire kiratu ngikira itekumenya nikio arendaga gwikira ta rucio ni ngigikira bene ni twashiaga kira ira ni twashiata iratu guo so ngikira itekumenya ati nikio gwikiraga the following day muiretu uyu niwe wandwarire tugithie nginya ngeca ngigira mbia ciakwa tugicoka but muthenya ucio my auntie ahurire thimu akinegenia kinjira ati wekira iratu ciakwa thi ona yani kinjira maundu maingi muno ona maundu ndiciragio muthi ungaga kuona tata riwe maundu makindura muno ngiuga haya na ndathi muthenya uyu ungi wira bado no ahurire thimu akenegeneria wira-ini akenegenia nginya ngigua ndima so much disappointed ngigua tatare nie ngiuria kari mehia mariku maya njikite apart from gukorwo ati no kiratu tunjikirire ri niki kingi njikire haya riu ri anti maundu mari anjirire nginya ni ndaremirwo gucoka gwake by the way hwaini ucio ndiararire gwake ndathire kurara kwa mutumia ucio wanyandikite wira ria mbere kuma ndirakwira my boss akuire kuni ko ndathire kurara no nduria wiho ni ati twathire kurara na muiritu uyu bado tondu onake anjira ati sister yake ri ni aramwika matharau no muiritu uyu itekumenya ati enda gutinda haria nie ndirathi ni hwarenda gukorwo yani ni ta mundu renda guthoma kaundu ni ta mundu renda kumenya kaundu kanjigie nikio atinda agifuata tugithi tugikara ku thiku igire kwa mutumia ucio and the third day tondu mutumia ucio by the way ona ndahithaga we ndahithaga ucio ni onaga biu ni atuonirie biu ni turamunogia na ndangitwenda gwake so ni tuoire thabari na madam uyo and in fact haha uguo itanacoka nyambe njoke thutha hanini haha muthenya ucio itanacoka kwa my aunt noguo ndatigire wira haria ndandikitwo na ndakoretwo ndona wira a half a month koguo ndarutite wira thikũ 15 tu ngirihwo ciringi 3,000 na 500 haya riu ri muthenya ucio twararire kwe mutumia uyu ri tukiuga atiri muiritu kiria haya nigetha muiritu niwe wandutire wira ni tondu kiria kinjira Liz he muiritu ratinda ukinjita wira Nairobi wa gwikirwo backup nyimbo-ini na ni wira mwega tondu ni urariha mbeca nyingi ni mundu gwitwo Pesh agikinjira wiki oguo muiritu ucio aratwenda umuthi riu ni ndathire ndabindirwo ndugamie wira muthenya ucio na ngithingira mutumia ucio ni ndatiga wira and in fact ndiriraga muno tondu ndatigire wira ucio tari matharau no ni ndiriraga muno ni maundu maria ndacokire kuona thutha ucio muthenya uyu ungi the following day ni twarokire tugithi Nairobi muiritu umenye ndari bia ndari ki nie ni ndiramurihira fare na fare yakwa na kila kitu ni ndiramurihira kone kuri araji no nie na bia iria ndihirwo that fare in fact ndire bia ingi mbere na thutha ngikiri fare tugithie Nairobi na twathiaga kundu gwetagwo Ruiru twakinya Ruiru ri niguo akinjira haya arafu ni mundu wari muconi tondu twakinya handu ni anjiraga ati muiritu wake ndaroya thimu ati anga thimu yake ni yahora no the funniest thing is that mwathi gukoma naona hatire kengwire hatiri kundu twathiaga hatiari muiritu mariti nake ona hatiari kundu andwaraga uguo ni njaro yes yani ona ru ndimenyaga intention yake yariki so ni twagithire na gugituka gugikinya thaa 3 cia utuku tutari na kundu tungithi gukoma kana kundu tungithi gutire mundu tuwi Nairobi ino ni rita ria mbere riu ndahurire my cousin wikaraga Ruiru thimu ndimwira ni ndoka Nairobi ino na ndi mucerere ndi Ruiru ndatukirirwo na ndiri kundu ingithi na ndina my friend akinjira ni sawe ukainywe mukome guku we ni ndiri na thina no hindi agwakinyire thaa 4 cia utuku ria ndamuhurire thimu ya muico ngimuria ekwenda tucemanie ha no thimu yakwa horirie akihoria thimu yakwa na tutiaranirie nake ringi koguo riu haha ni ndatukanirwo ndire kundu kwa guthie ona ndire kundu thaa icio ona ndire mundu njui ngihurira thimu thimu citu nginya ni kuhora irahora so ni he handu twathire mpesa-ini tugigiikara hau uguo twarianga na bia ngatukigura ngachipo anga cia 50 tukiria twahutite muno riu ni ndirikanaga twi hau uguo stage ni uguo ri muiritu uyu kiria rugi atumire nyambie kuona ta na agenda cingi apart from ati tugukaga gwetha wira ni hokire arume atatu
moka ri riu otori arume maringaga ta iretu uguo itheru na nwana ni utuku mutire na gwa guthii ukai tugakome gwitu muiretu ucio ni athire by the way ni njugaga ni athire na athire akendiga hau tondu ni ndagerire okay ni riu ndi hau uguo maciria makwa ni ma expandire na ihenya na ngiciria kanitha witu waruirwo koragwo o hau uguo hakuhi ni handu ndakivokire forward distance though thima ndagithirio maguru ni ndaregire guthii na muiretu ucio ngithi kanitha-ini muiretu uyu wa mbere ndoi kanitha witu hari ori ona ndoi kihunguro ni ndamuona ikihunguro niku no the funniest thing is that hindi ndathire na ngirara kanitha nake agithi na arume ari atatu rucini gwitha the following day ru muthenya uyu ngi gwakia kindu 5 muiritu ucio ni angorire kanitha na ndoi kule kanitha ri ndoi wa mbere ni anjirire ndodari uka kanitha ya kihunguro ndoi kanitha wa kurinu hari ori ona ndoi kihunguro niha no riu ri ndamakire kumuona kindu 5 tene muno okire kwa jajitete riu ngiuma ndakoranire nake ngimuria werirwo nu gukwa akinjira wenduka make maundu mothe matikana kumakagie twinawe ndie kimakire so tutiari na undu ungi wa gwika tweyanire ningi tukiambia riu guthi na bara tukirana tuguthie na bara tuthi tugethe wira na noguo twagikire twathire tauni maguru tumire ruiru tugithi tauni maguru o tugiethaga wira no tutionire so haria tuoneire wira tauni ri ni handu twathire tukiona boutique na kwari ndikana kwari muthenya wa Saturday na tweritwo turoke wira Sunday tondu kuguthiaga mathiaga throughout tukira mundu ucio ithuiri indo citu kana nguo citu ciri ori muru na koguo no nginya tuthii umuthi twibange na rucio tutingihota guthii umuthi na tuoye nguo na tuke na turoke wira so tukiheo ru tukibangana nake tukimwira ni tugoka wira Monday nake twira mutikana gufail guka tugithie na tugithie wira Monday no tutanaingira wira ri no twagira nguo ri muru na still tutire twi Nairobi tutire na mbia cia nyumba tutire na murata tungiikara gwake ona riu ri ni twambia riu kurigwa wira ni tuona tuguikarako ni twathire ngigitiga muiritu cio Nairobi na kenjira we koguo thiwoye nguo ciakwa na ciaku kumbe ona nguo ciake atigite abanga agaciga he watchman wa gate yakwa no kuoya ni ndagithire na ngikioya nguo ciakwa na ciake gicoka ngithie ngimukora Nairobi kumbe muiritu uyu ri ndamutigari ekugera kigwetha mundu uri ungi to hold kana yani uria tungikara Nairobi iyo ndathire ngimukora ena ajira nguhe kundu mungiheo raro so ne twathire tugikora ne twageretie nginya kwetha nyumba tungikoma lodging no twathi twarora nginya mbia iria twina cio na itingirihira na mundu umwe haya ne twathire ngimukora mena muthuri ungi neke njuge yari muthuri no ni ta mwana kiogwo akimwira ngwicire ni akimuhete mathina make so muthuri ucio ni etikirire tugithi tugikoma gwake in fact ndimenyaga muiritu ucio ngwicire yari muhigereru maundu-ini tondu maundu maria kaga by the barothi ona korwo nowe onawe no ungiekondire reke ngume ate mundu ndiye niki ahuthagirira arume tondu athi tu akunyita ogwo uria wothe gukwira niguo gwika yes ona gwika undu ucio ni to taramenya uria ureka yani ni tabe mundu kwiragwo mundu muthukie yani mundu tamukigie yani reke tuge ogwo ru muiritu uyu ni agithire akira mwana kio cio ru ithuĩ ni twaga kwa gukomai na koguo we ni worathi gutuhe uraro undu watumire muthuri ucio ahinge wira tene undu atari ahinga tene ahingire wira tugithi gwake mwiki yoke ona hati kawaida nie ni actually kumareria maundu mambiri ku happen undu itara understand na kijira dikana make twinake o hau no ho thamiri ciakwa ciambirie gwiciria hi muiritu uyu no korwo ena maundu matari mega riu ri tugithi mwiki kwa mwana kio cio tugiikara muthenya wa mbere na no igwa Monday no hindi ni muthenya wa Sunday so Monday ni try expect turoke wira au haria turonire wira twathi Monday kou ri tugikiroka wira Monday ku twahetwo wira twaroka Monday githe tugikora kundu ku yes ni twatiritirwo wega muno na tukirihwo marihagwa gaciringi 300 per day no tutioye ati mundu arihagwo kuringana na uria wendia nguo muthenya wa mbere wakire mwega biu tugikiingira wira tugikiuma mega no muthenya wa kere wari different tondu nyendirikanaga tania gadendetia nguo 6 mundu endagio gathio keandikithia muiritu ucio ri
haria twaritwo ni athiete ni mahotaga kwihitha ugathii ukiyandikithia no korwo ndwendetie nguo nyingi ni agithiete akoya ibuku na akahota kwiyandika nguo ngathaa atia ngacigana ona nigetha onwo ni endia nguo nyingi no riu repercussion ciari ati nie ni ndendia nguo nini yes koguo ndarihirwo igana by the way igana rimwe na ona kurihwo titakurihwo tondu ni ta matharau tondu ndaikanirie igana riu ona ndirikanaga ndarirokotire bara riumbukite tondu ndaikanirio ngirwo hatire wira ndutire mwiritu uyu ni arihirwo 200 no akirwo ati in fact kiugo kiria atumirirwo kiari kiugo kioru tondu na mundu uria watwandikite and sorry to say so ari onake wa masoni kireke njugi uguo ari wa yani ne wa ngoma reke tugi uguo the worshiper so mundu ucio ndari kiugo tangia kwirire ona ndari kiugo tangia kurumire so mwiritu ucio akiriho 200 na akirwo ne ndirikanaga wega erirwo maraye no we uthire ibuku-ini na niguonire wega wandika ati wendetie nguo 30 na ni ndiramenya ukwendetie nguo cigana riu kiria twekire tutiarokire wira hau ona mundu nderagwo ndakaroke wira ona kumana na kurumania uguo guti mundu gukwira ndukaroke wira so ithu ntwarokire tutiarokire the following day tukihana ningi nitwatiga wira riu tutiagicoka kuriho mwanake uyu na tondu mwiritu wakwa ngwiciria the first day twathie kuu nona riu ni mundurume na turi airetu ithui riu haha ni wega riu twarie tukorwo riu tukitwarie twi openly shararuko mahali ekirire riu twakinya kuu ithu turi airetu nake ni mundurume and you know haya uria mundurume hihi we ungicemania nani ndi muiretu uria ungikari yes obvious mundu ni amenyaga he undu no nginya ku happen reke ngwire ni muthenya ucio ri ni ndathire na ngerealize ati mundurume uyu ni mahe undu ekitu ni moyo mundurume ni muthiurure biu tondu ni gwatukire nduko ya mbere na ya kere na ya gatatu na kukiendelea undu mundurume uyu atari undu otu aturia kiuria atari akurora na maitho ma vendo ma ki makana maundu ga ku seduce na ki na turaikara nyumba imwe ni nyumba muigana uriku ni nyumba nene ya bed sitter riu kiriekaga ri aya riu ni agithiaga na okiraga okama kawaida agathie wira tareke nyambe njoke hanini thutha muthenya wa mbere muiritu ni ndamuri riu ni tuoka kwa mundurume uyu tanjira atiriri turi hota atia gu survive guku na mundurume uyu na ni muthuri wene muiritu cianjirire Belize ndakwirire ndukana make onari twi nawe anjirire reke nguonie mundurume uyu ni ngumubanga ni ona ndirakinyitania atia kurathi arafu nona bado ni uria ndiraumite gicagi ndiriona ugicagi wakwa by the I'm very innocent anyway ndire ndu ndiranyitania so ni gwagikinyire handu na ngikiona yes muiritu uyu ni mahe undu areka mundurume ucio nitwaikarire mweri wa mbere wa keri wa gatatu atari undu eka ona atia kiria giatumire menye ni mari muiritu uyu ni ndamwirire ni ndingihota haya uriri uria mari kundu kou reke twarie ma wari uriri ngiakomirwo tu ni andu eri ndungiakomirwo ni makiria ma andu eri tondu wari munini so kwambidagwo mundu mwakome gite-ini and I sacrificed na ngiuga ni gutire hindi ngakoma uriri ucio muiritu ucio ndari na thina kiuga ni ngagutura ngomete uriri na gutire undu gahathi na mbere no guo ni ndetikagia tondu no menya riu we mundu ri ona ni ukunda kumenya ni atia kurathi na mbere haya na niguo gwathire twaikarire mieri 3 kwa mundurume ucio turiaga na tunyuaga mundurume ucio kiraga rucini tene akathie wira no korwo ni bia nginya cia breakfast cia lunch no nginya gutiga aija undu uria funny enough ni ati athi wira auma wira bia iria ciothe athukumaga okaga cigirira metha-ini guku gutire mutumia wake gutire mwana wao ona ndatui no bia ciothe okaga kaigirira metha-ini yani ni ta mundu utete ona ndiuwi ni ta mundu tareciria wega ndingiuga atia ni ta mundu wari mukigie kaundu kariho but ithuĩ tutiahuthagira bia ciake he bia okaga nacio coins agaikia handu gathanduku icio nicio ithuĩ twatumagira tutie twatumira bia yake ati ya noti na mundurume uyu ndangianinire thiku igiri atekete shopping nyumba iyo just tutikage kindu gia kuria nyumba iyo he ni twagithirio uguo tukiona ai guku gutirathi wega after 3 months ni twagithirio haya arafu within that 3 months ni twagire undu wa gwika
koguo turi andu aido tutire na undu wa gwika riu no tururire hindi yo riu reke njuge niguo riu tumaundu twambirie kuhanikira nie mwenyewe tondu icera riri haria riokire ri ni riarehire maundu matari mega ona hanini tukiambia guthie kundu gwetagwo mukawa wetagwo Blue Springs ona ndiririkanaga ni wanyonithanirie na kundu kuu no ni twathire na riria twathire ria mbere tutire twatira kundu kuu no he ciugo muiritu ucio anjiraga Liz ajirire Liz ithu tuthiaga Blue Springs ino na tutitiraga tutire twathie na mbia ni ma tutire na mbia ona ciringi no tutire twaga kuria tutire twaga kunyua ti kunyua njohi kunyua ta cai uguo yani tutire twaga kuria wega tondu tutire na mbia ajirire Liz tie kana uri weyuria niki gitumaga ajirire ni hindi ciothe inginyita mundu rume uguo na ndimugeithie nie ni njui mundu rume ucio ni akaga kuma hari andi so that's how we survived twathiaga Blue Springs like every day o muthenya reke tutiate like twathiaga every day Blue Springs hatire kiria twathi gwika yani nginya ni twamenyaga event iria ikuo na iria tari kuo so ko ni twagicemanagia na andu aingi na ni mogakiona ni mandukire wona andu tayo guo no gagikena muno ni gugicemania na andu yani andu famous nginya ukahana ta we nawe ta we mwenyeji wa kundu kuu no gacagacaine yo ri na nginya muthi uyo na ndikana ndi uhoyaga wita muhera tondu maundu maria ndekorire barothi ndekire kana igi season kiu ni ndekire maundu maingi muno ona maundu mena thoni ona gutariria by the way haha no nginya utariria mau barothi mari tumo reke ngwire haha ri tariria tondu no ene kwiitorora okay maundu maingi maria ndakorire ngika ri and sorry to say so kuri andu matari mamenya maundu ta maya ni ndakorire nginya ni ndanyuire nginya njohi hindi yo ni ndandi mukurino uguo tondu ni ndirikanaga andu aria matutwarire kunyua njohi ri ithu twathiaga eta shooting ya rwimbo andu kamagwete ndigimagweta itwathiaga shooting ya rwimbo na tondu mundu ucio ari murata wakwa akinjira Liz ikoguo uko muthi tuthie ukani shootithie rwimbo studio yetagwo Simba Center tugithie ngimwira ni sawa ni nguka mathaa ma muthenya mathaa maria twakirikanire ndathi ndamukora akinjira na tucemanie Blue Springs tugithie tugicemania Blue Springs tugikiria uria twakirire riu kugikinya ihinda ni ria guthie riu gushoot kumbe ona mundu uyu turathi nake gushoot ona ti rwimbo endaga tugashoot he andu twakinyire ngagicenjia mbao agiciria nga tutiguthie gushoot rwimbo tondu hani ndona wa mbere ndina tuiretu tutu twiretu mekurino o ginya kukendeka mukurino ari mukurino uko arehithania na gitambaya maundu macio arehithania na gitambaya no rundu ri wari fani na muiretu ndungiamenyire ni waku ndungiamenyire kana ni aria ceri kana ndari ni ari family kana ndari ni wa kanitha riku ndungimenya tondu muthi uramurio agakwira u ona muthi undiomire ndimumenyete by the way so ona tha ici ngirwo ndimwethe ndiingimwe ona ndiingiheana maritwa mariku kana igiwa ni wako ndioi so mundu ucio ni twagithire nake na tugigicenjia ruti ya guthi gucuti rwimbo tugithie ruti ingi oru kada niyo yacenjia kada niyo yacenjia ruti yo mwathie ni riku twathire Juja Juja ona ndirikanaga gwetagwo atia mona mukawa ucio ndiuririkanaga wetagwo atia ni ta mukawa ni ta restaurant yani ni yari restaurant so haria twathire ri twambire kubanga izo tukirwo tunywe soda haya na tondu ni twarite Blue Springs tukahuna piu ni kwa ndambire kuga reke about ke soda yo ni ngumenywa about ke twambe tuhuruke but all in all ni twanyuire soda yo no tuikarite ri ni gwacokire gugiuka andu angi aja no ru mundu uyu watu twarite ni tuonaga tu no thimu araria nacio akiera mundu ucio twi handu hana haya magigiuka ningi magiuka rume eri ana ru ni mahinga rume atatu na iretu twari atatu still tondu ni twari na kairetu kangi bado nako kari o shughuli ciako okay na bado kari o kamurata gaitu twacemanitie riu oku arume ona mariana riu mariana tondu aria mokire thutha mokiri atatu so riu ri he handu hakinyire tukiuma haria reception-ini ya restaurant tugithie rumu-ini ingi yani riu kwari na marumu maingi and then kuri andu maugaga ni anogu na marenda ku have a rest
Riu tutiare na other option. Onye mutiramenya language ya kuhava. Tutiramenya ni language no kwanja ona ndiramenya understand. By the way ni ndametekaga tondu arafu ri ni ndi mundu ria wari na ngoro ya yani ngoro yakwa ikoragwo i open kuri andu othe. Therefore ndona gatari arataria kawaida. Matingijika uru matingijika ni matharau. Arafu riu mundu ria watutwarite ari na target ya mwiritu uyu twari nake. Yani ni amwirirageria muno no ni oi ni murata wakwa. Riu ri haya riu twakinya kuu uguo ri ni twakibidirwo tuikare kuu aria marakiresti makiresti no tuikaikarite ta ndagika 5 ni tuonire kwarehwo njohi ona ndiahanaga njohi yahanaga soda kejuge yahanaga soda to nginya chupa yayo yahanaga soda nacio kire ci ndirikanaga wega ciambirikirehwo chupa 7 eno ni mbere wa andu aria angi atatu matakinyite arumia aria atatu matikinyite so koguo nyumba eno tweni na mundurume ucio mwe na iritu aya angi turiana no chupa 7 ni ciamba ciarandi handu haria kiria twekire ni atwirire tunywe twiciritie ni njohi ni ria mbere ni ndambire kurega fiu na ndianyuire ria mbere fiu ni ndaregete wiciritie ni njohi ni ndeciritie ni njohi kurigana na uria yahanaga soda no haya riria hakunurire ngiona ni kendo gia theruka by the way kigeruta kimuhuyu kiuru muno hau ni ndamenyire ni njohi riu ni ndarigirwo ria ngwika tondu riu umenye nyumba ici wa mbere ni ihingirwo ino ramenya njohi yarehirwo na kira mundu cia hinge nanja so njohi ciarehagwo tondu ni ciarehagirwo o tuthabari tuigana ona tondu twanyuaga cio giokaga ingi amwiraga mauma njari hinga murango nanja ndu koguo ndungiahotire kumana ndungiahotire ku avoid njohi tondu ni ndirikanaga ria mbere njohi ria ni ndekirirwo gakirathini na ndamenyithirio kia hinya ngirwo wacama njohi ino ni ukuigwa ria injega ndieragwo ni njohi nderirwo wacama kindu giki ni ukuigwa ria gikega na ndugutika kunywa by the no guo ndekire na once ndanyuire hinde mwiritu wakwa haha ari ona ndarona tari undu munene ni yanyuire ona cuba ni kunina rani na ngima ngikenyua iyo ni ndanyuire na gakirathi no by the ndimenya maundu mau mabangitwo atia tondu riria ndanyuire ka njohi kau riu ni ma ni ndakimenya ni njohi ni ndetirie njohi ingi negi ni ndetirie njohi ingi negi na nginyua yani kundu twakorire ni twanyuire muno makiria nginya tukinyua riu nginya tukihana tandu merikwo no na kuri uguo ri haya umenye twamba kunyua na andu aya angi matiukite still moka no tukunyua oguo makiuga moke moko mwerigirwo mani twanyuire muno iniwe no njugaga ni sorry tukuri andu aria hihi manjui na kaundu kau tondu ringi kuri o mundu wagithire gukiuga no reke ni hakwa njugaga maundu mau mothe ndikire kumana na ngoro yakwa kana itaraha kana itaki ona korwo yari influence yorata still ni ndekorire hatikaini itangiahotire kwiruta tondu wa mbere mwiritu ucio ni ndimenyaga ni ta ndahuthagira roho wake agianjirire ukatuthie niguo ndathiaga agianjirire ko niguo gwika na ndigwa ndina thina ona nie tondu kuire by the way ni ngorete ndi mundu mugi yani ni ndi ugi wa meciria ati unginjira njike undu ni nyamba gwiciria undu ucio wanjira njike ni tondu wake kana ukundehera faida iriku uguo oguo riu kuma hau riu kuma hau uguo ni ndekaga uria wothe arenda aya ni megukinya ni makinya na ni twaenderea bado kunyua na ni twanyua muno na ni twakoma oku nao kana nao riu umenye okay yari rumu nene yari anga na itanda gacigari igiri turu ri we wanyuire ugikoma ukuri uri koma by the way okay I don't know what happened dio yo no muthi ndikimenya tondu ni haya kwari kindu kwari kuma thaa 10 cia muthenya niguo tunyuire tuona riu ni kwagia mairia no riu ndagikire ithio twemenyire hindi ona tunyuire riu twakoma mundu ndaremenya thaa iria tugokirire ri gutiri undu mekumwika riu ndio we baruthi hau ndihena na ndia ndio ngimenya uria gwa no ndio acokire tondu riu oko ni meciria makwa ni ona ndiari anga ndiari thi no ndio we ngoci ndari thi ngeni no ni wiciragiria ta hari undu wahandikire ni ndiciragiria no riu ndacoka ndeciria target iria yari ho na mundu uria watutwarite kuo ndiari ni muno yari my friend okay ona korwo ndikiuwe ndugiuga ndui tondu ndui riu we ukiri mundu riu ndiuwe tondu ni nona riu neke njuge ndiemenyire hindi iyo
tondu ithaa riria twacokire kwimenya kwari thaa 5 we menya rita werora ri nduonire ta he undu wekeka ii ndionire by the way ndionire hau ndihenanagia ndionire ta he undu wahanikire tondu riu andu aria tugicoka gukira okay thima riu ndingihota gutariria no ni hakwa ndioi ndigwiciria katuga ndore sure I'm not sure ndingiuga caka na tondu no ngihenanirie ndioi riu haria twaiguirire ri kwari kindu thaa 5 cia utuku hindi anga niguo riu ndambirie ngakwĩigua na akicoka riu hindi meciria makwa matharukite mothe ndiamenyaga njokire kundu kou atia niguo ndacokire gucokia form kiria twekire tondu riu twehokete ngari cia andu aya matutwarire ku nicio tugucoka nacio tuoyanire turi iritu acio atatu tugithi kwa muiritu ucio umwe tugikoma ku hindi twathi na ngari cia bara no bado turiona thoni tondu airitu na ni akurino na marathi makinungaga njohi. It is a thing that is very awkward ni undu wari muritu muno na ni undu wari by the way ni undu ona owe mwenye ndungiahotire ku accept tugithi tugikoma kwa muiritu ucio and then ni ndacokire ku realize ni makweri andu aria manyua njohi ni manikio marokaga o muthenya tondu nie ni ndirikanaga he wiki wa ngara ki undu fulani nie muthenya ucio kuma riu hindi yo ndaikarire ta wiki imwe o ngiendaga kunyua na ukathi ukagura ndiathire ona ndianyuire ringi anyway that was my first and last time ndianyuire ni ndagerire fiu ku avoid tondu na ni ndambiri kurio ni thoni riu ndathie kuri anduri hihi mundu ranyonete kuga atia na hihi ri mundu uyu tuthire nake na ni mundu famous yangithie gutuseti kuri andu ari angi uguo ucio mothiete nake kunyo ni mundu uikaine piu riu ri riu ni twagithire tukiambia riu ningi muturire ungi hendia muiritu wakwa na ndaramaka hani maundu mau mothe mahanika ona ndarona ta heno uguo muiritu hindi ndari arambia gukuonia true colors ciake ndari arambia kunyonia true colors but gatagati-ini kau uguo tondu ni twathiangaga nake ri ni twifara nake ri tutiatiganaga ni tondu no igwa riu ni ndirafuata uria wothe arenda haya twifara-fara-ini nake ri tugithie na ngari ni ndatigaga ni twacuka ngari twi nake haha no within no minute ri ona ringi kuma na jamu nikio tari urakira ri we ukamuona mukiro uri ungi bafara akirire tene no gukwirorera arakwirorera na hindi ri riothe akoragwo mukiro uri wa bara akirire mbere yakwa hatirio hindi itonaga reke njuge ni ta mutino thundia mutino ucio ndwa keji yani reke njuge no muthenya umwe tu ndakihofanirio ni mutino muru tondu ndathie ni ndirikanaga muthenya wa mbere riria twathire ngimuona mukiro uria na ndarira ndamurorire akinjuria menya uria akira ndiamenyire uria in fact ona ndiamwonire uria akirire tondu riu nona tuma ngari imwe gutufuatanite nona riu andu mwe rugendo rumwe muraumania ringi ngari imwe nikitha mukire inyueri so ni ndamuonaga tu ni akirire ni ndirikanaga hindi imwe akirire na ngithi gukira ogwo na ni ndamba ndarora miena yothe ndona gutire ngari tondu ni kiri anjikire o tu anjikire o ugwo riu ni ndonire tu ta hatari na ngari hatire nduthi kogwo bara i free no ngire haya riu hindi anjikire ogwo ni meciria makwa mahurire terere ni ta nyuma absent kogwo anjika ogwo nigetha ngoro ndi alert riu ngire hihi anyoniri tari kugega ringi kigegete no hindi ndathire gukira ri ni ndathire ndimenyaga kuria ngari yaumire personal na nduthi so ndekorire ndi gatagati wa ngari iyo na gatagati wa nduthi ciongite kungimaniriria hau gatagati-ini kiria giekire ni gicanjama kiagiire tondu ni kwarigirwo ni atia gwathie by the ni kwarigirwo ni atia gwathie tondu ni ndarugamire hau gatagati ene korwo ni gukua ndakuire korwo ni gukua ndakuaga ingiakwiriire hau niguo agithire ogwo na mundu cio wa personal aragikiuga ni nite kuroraga bara no kume hakiri ciakwa kana maitho makwa ni iri kuoywo ni muiritu uria ni ciambire kuoywo ni muiritu ni ndarorete muiritu uria kogwo na ngikira meciria makwa matire bara me muiritu ini uria kuringana na uria gacaini kau anjikire so muthenya ucio ni wakihetukire o muthenya ungi ngithie ni ona riu hau naho uhoro haya tuthiete nake na njira ri kiratu giakwa ni giathire ni ta ndira yani ni kiratu kina ndira nene kiratu giakwa ni giathire gikiuma ndira na ndimenye twi kundu kuraihu muno na kuria twathiaga by the way when I was walking ndaigua ndira walk tu kama kawaida uria ni wokaga na iratu na ndiraigua fiu ni njiganainie maguru
kumbe muiritu uyu na ndira yakwa yumire na ndanamenya ani amenyire oya ndira yakwa na ndananjira aya yes ndathie twathie na tugikinya nginya mucii ngikinya mucii niguo ndamenyire ndaruta iratu niguo ndamenyire kiratu giakwa gitire ndira ni uramenya na ndanjiririo na hindi yo ni twaikarire like 3 days agicoka riu ndi haya ngithii ndirakuwa yake ona ndio yakuire yake no ndacoka twaikara ta thiku ithatu inya uguo ri ndathire bagi-ini yake hau indo-ini ciake niho ndakorire ndira yakwa ya kiratu ngimuria pesa ithe no ti ndira yakwa ya kiratu akinjira ati ino ndira na githe ndiakwirire ni ndamioya ithe ndiakwirire ni ndamioya arafu hindi iyo ihinda-ini riu uguo muiritu ndambie kuona maundu maya ri baithe ni ndirikanaga ndiakomaga yani ni ndagia ko ni ndambiri kugio muno ni maroho ukiambia kwaga toro ni ndambiri kugio ni maroho yani nona kiroho maroho ndi kana undu ucio ni ndiga gukoragwo hana atia yani ukona ni ngoma ni cioka kana ni kindu uguo kihuthikaga mostly na nyamu uguo ta kindu taru ni kindu ta mbia kindu ta nyau na kindu ta nugu icio nicio nyamu iria thuire muno na icio nicio nyamu iria njui ni ngoma hari ni tondu icio nicio iria ciahuthikaga ni ciokaga ngona biu kindu kiu kianjikarira riu ni ndang'ang'athara ndingihota gukira ndingihota gwika undu ona nginya gu stretch guoko ndingihota no biu ni ndirona ngoma iria giuka ni ndirona cigika uria wothe ireka no na tukomete nake hau uguo na ndingihota kumwariria ona ingimwariria ati ndanginjigua tondu wa mbere ngoma ici ni cing'ang'athithirie yani kung'athara kuu uguo ndingihota gwika undu gigio ni ngoma kwa ihinda ndathiaga kuhoya baruthi ona Ngai ni mwega tondu ate ona he ihinda ria kinyire ru kiona ni ndahota kuhoya mahoya mathira ndathia kuhoya ndathie kuga kiugo ngakoma na nguigwa rucini nginya handu hakinyire ati ngiahoire na nyingate ngoma icio ona ingiokiririe utuku ndeigwe njugereke riu hoe hindi yo niguo ngoma icio ciukaga nginya hagikinya handu ngimena nginya kuhoya nginya ngiuga ndikahoya ringi tondu ndahoya kwanja hindi yo niguo ngoma ciukaga cina hinya muingi nginya ikenda kunjuraga no riu hakiri-ini ciaku ndu uramenya ati muiritu uyu no urakureherera maundu maya ndire ndirambia kumenya kindu riu giatumire nyambie riu gwiciria horo wa muiritu uyu ni hindi ndathire twi barabara-ini o uguo ndirakwira akiraga itekumenya ngicuka mbathi haya riu ni ta handu muthiete ninyu muracuka yani ta ngicukiro kiria we ucukagira taru ringi ni wa muico gucuka handu hau riu ri ni acuka na ni akira mwena mukira uria ungi wa bara riu arugama haria njindorere ngicuka ni ndacukire no undu uria bane ndiakinyire thi ai yes ndiakinyire thi tondu riu uria ndanyitite cuma ya haha makanga nyitaga nyitete cuma na kuguru kumwe gwakwa gwithi ni hindi ndirathi gucuka koguo kuguru kumwe gwithi na kumwe gwithiinie na guoko gwakwa kunyitireire cuma koguo ri o hindi yo nyitireire cuma na kuguru kumwe gwakwa gwithi ri makanga akigutha ngari ithie riu kiria kia happenire ni atiriri ni ndathire o handu ti haraihu uguo muno no ni tondu wa gukururio ni ngari eno ni ndathire ngigwa ngirekia ngari hindi ona makangari ino namenya makanga ucio ona ndiui ona ndihota kumenya ni atia kwathire tondu makanga uyu turi onake haha ona ndarona undu uyu ati ni njuhitie kuguru thi na gukururio nguru to ni ahithirwo ni madamu waku ni ndathire ngigwa thi ngirekia cumeria ngigwa thi ni uranetara ni mathi ithiete na ino ni bara ya rami kwanza ni highway ndirikanaga wega muno ni hari uguo hakuhi Roysambu hau ndathi riu ndagwa ni uria ndakururirio ni ngari ni ndirikanaga wega muno haha uguo mugongo ni ndikirema kinene muno tondu ni ndakururirio na ngicunurwo uru muno undu uria watumire nginya ngiuma hau uguo na no amenya undu uria bane ndaumire gathakame kanini muno kathakame ona titaga gutemwo ni kahiu kanini muno thutha mutheri niguo ndacokire kwirora ngiona ni ndikirema kinene muno mugongo-ini wakwa hakiri ciakwa ikiririkana ni haria ndakururirio ni mbathi ona ho hakigia gicanjama na mundu ucio wa mbathi agiethwo na akiaga nginya umuthi uyu tondu riria afuatirirwo ri ona kumania na kugwa gwakwa ri still ndarugamire athiete riu riria ndacokirio ni muiritu riria ndacokire na guku uguo muiritu uyu akikinjuria hai akari kigwathie aya tikai uguthiete na kuguthe na niguo ndindite ngwetereire haha
Ngikimwira hatire na neguo nguthitwo we ne gutheka thekire by the way ni athekire na tugigithie na mbere ithwe na maisha maitu tukikiinuka kama kawaida inuiti ni ndaikarire mucii ta thiku igiri ona itari ndeko ndu ni ruo but ndarikia mau mothe reke njuge yani maundu maria ndekorire ngika gicizoni kiu niguo mwiritu ucio acokire haria tuonire wira ri tondu twacokire tugiciria tuthi twethe wira ono kono wa nyumba we niwe wonire wira wa ria mbere tondu haria twetheirwo ni mwiritu umwe wira by the way haria twathire tukiona ri hai we niwe wonire ria mbere koguo mutumia uria wamuoneire wira akimwita wa mbere agithie haria twahithitie nguo citu ri tondu twagicirutite kwa mundurume nigetha mundurume ucio ndagakimenye turathama agithia akioya nguo ciake agicoka akiingira bagi yakwa akiruta nguo ciakwa iria akirutirie agithi nacio so nie hihinda riakwa riakinya ria gwitira wira tondu ndetheirwo mathaini ma hwaini ngithie no ni ndathire ndakinya ku niguo ndamenyaga ndire nguo imwe ngimuria pesh nguo ciakwa ka ukuire akijira nie ri ndire ndakua nguo ciaku gimahitia no ni ngukurehera mwiritu wakwa riu twambanirie hau uguo kwiranaga ni tugucemania ngurehere nguo tukiuranwa hau kuma hau na tene nginya umuthi uyu ni ndire ndona mwiritu ucio na akithie nake ni block okorwo ni Facebook WhatsApp kila mahali ndire kundu ingimuona ndire kundu ingimwetha ona ndire undu ingihota kunyitia mwiritu ucio koguo riu mathina makiambia kunianda mahau haria ndathire ngiona wira ona ndianinire thiku 4 tukihitani na mutumia ucio ngiuma na twahitani tondu muthuri wake nake ni okaga weekend ndandikitwo kundu hari ugo handu hetagwo Santon na kuria ugithi Mwiki so muthuri wa mutumia ucio okaga weekend ni andu amathia wira wiki ngima goka weekend so ni okiria kingora kou agikora hianga ni kwandikirwo muiritu na mutumia wake ndari kuo so agikiambia maundu we matangenirie no nagikinyirirwo handu kihana tangienda nginya kunyita so ndorire utuku by the way na ndiorire na nguo ndacitigire ku ngiura utuku gicoka ni uramenya ndacokire kuri o mundurume uria ndacokire kuri o mundurume uria nake ri ni ndirikanaga he muiritu ari nake riu ndikana akiri mutumia wake tugithiru ngiikara kuo ta wiki igiri gicoka ngiona wira kundu kungi kuria ningi ndathire ngikora mutumia ucio tuikaikarire anga ta mweri umwe na ndarenda kunyona ndarenda kuigwa maundu ma kanitha ndangirire kuigwa ati no thie kanitha ni athurite kanitha muno so kwari ihinda rikuhereru muno ria guthi camp na reke njuge ni ndaremirwo ndamwirire ni ndingitira camp koguo na kaba tukiohoranite kiria kira nake anyingatire na matharau utuku ndire na kundu gwa guthie by the way no tigaru bia iria anengera 5,000 ndire rabia ingi mbere na thutha no ni ndakenire muno tondu hau ni ndonire bia cia kunginyia nginya gwitu so na tondu kwari utuku ndethire muiritu umwe ngithingirara gwake na ni guconnectwo da connectirwo ni muiritu murata wakwa kini connect na kazini yake no na ku ndathire bado muiritu ucio ni andu aya matimakaga no ni manyua njohi na ki so na ndathi kwa muiritu ucio ndigire kubu utuku ngikoma ndebika the following day agikana murata wake akenyingata nake na matharau akenyingata muno by the way hindi yo ni githuraigia 44 hindi yo ngithuragia 44 akenyingata na matharau maingi muno no ngithie tu tondu ndiari na any option no ni ndathire na ngigetha means ya gukinuka gwitu na ngikinuka wega gikinya undu uria ndainukire itari ona thutha wa ihinda inene muno ndiinukire na kindu na kimwe na ndagikorire aciari akwa na hindi yo ririkane hindi no ndirahurira aciari akwa ngamera ndina thina ri o maranjira no ni mekuhoera ntimarakwira matike kanyama matiri ona kini mekuhoera ndakinyire handu ngirigwo mahoyo na mangiteithia mundu na kingiambia kuona gondu uyu ngiambia yani ni uri wakinya handu nginya ukoragia Ngai niki ureka riu muiritu uria ni akuherire hakiri-ini ndari aranjehera tondu wa mbere nona ni anguire nginya indo ciakwa therefore hindi ciothe ngitua guthi handu uguo ri hakiri ciakwa irona muiritu uria thina wake wari ki okay ni acokire thutha mutheri akenyumburira thiri tondu ni acokire akinjira kurikaraga na sister yake ni ingirite kwa ngoma so wari wa Illuminati na akinjira hihi ni onaga ta maundu mau mamunyitire onake so agicoka akinjira nguo iria ciothe ciaku ndakuire ri we ndukana make ni mari urionaga tondu ni uni kuria ndatwarire nguo ciaku ri ni gwetio ndetirio yes ni ndagire na ningi ngigia na meciria magi hindi ni nyinukite nginya mucii ngacoka ngathie wira nginya Naikuru maundu mau nimo mambirie kundia makiambia kungiaga ndathie wira ndiri handu ingirugama ndathie wira ngatunywo mbeca
ndirikanaga he mpesa ndathire ya muico ngithige tunywo no mwene mpesa niwe wendete kuongeria yani ni uria mundu athiaga biu ni mamundu ni arakwenda no we nduri na wira wake ona mecire maku matire ku so undu uria onire ahuthirire ni njira ya akijethera andu mokire Conicon yani conmen na akihuthira njira iria ahuthirire no magioka makindunya ngiri 42 ni ndirikanaga wega muno no itanamenya ati mundu ucio niwe wabangite ri ni anjiteire thigari nigetha ciuke ciinyite no riu muthigari uria andumire ni ndirikanaga muthigari ucio ni okire na ni ndamuhurire ruhi by the way na ni ndohirwo no ndamuhurire ruhi kuringana na uria okire tondu muthigari uyu okire akinyita mashati yani anyitire ta mundurume tori ungi ukonyite mundurume mwenzako and then ndagire na meciria mangi ngiciria atiri ngiyuria muthigari uyu na kana ni muthigari oroka kunyita haha ta mutumia wake tori anginyitania mutumia wake atari na kumaka so ni ndagitwarirwo cira-ini ni tondu wa gukirwa na muthigari tondu ndahotire gukingutha tondu riu ndamugutha thigari iria ingi ni kumaciokire riu kunjoha ciandwara kuu uguo ndathire ngigithike cira ucio ngiuga be ni guke gukite kunyita na njira iria itagirire and then cira wakwa ukibithindurwo hau na hau ndiohirwo so yani ngikora mathina mau ni marania ndama muno na thutha ucio ngiciria itagikwa deliverance ya undu uyu ni ukundia makiria tondu tari uguo ngirora ginya guoko gwakwa kuhia guku ndahite guku ni kuhia ndahite na ndahite ni pressure cooker no thutha wa kuhia guku guothe ona guoko kungi ni ndahite bado ndahite ni meciria maria ndari namo tondu once riria muiritu cia njirire ati guo ciakwa ni atwara kundu kuria aretitio koguo ndikae kumaka ni maria mekungora meciria makwa riu ni makorirwo meloded na ngiambia gwiciria beyond ngiambia gwiciria hihi ni maundu mariku mekuhanikira ngiciria ingekua hihi ni undu uyu muiritu uyu angenduta magogona haya hindi yo ndiriona ikuru iyo bado no ndirona ngoma iria ni ciambirie kungia makiria na so riu ngikiuga ati nguthi gwikwo deliverance githige kwa deliverance ni mutungatiri kana mwalimu wakwa na ni arahurukire etagwo Reverend Joel akijeka deliverance na maundu mau magithira tondu ni amenyire na akijira ni maroho marangiaga na ni amonire wega biu na agikindariria horo wa muiritu na agicoka ngikimenya ni muiritu uria so then okay rugano ruru by the way ruo ni rwandeire kwa ihinda inene muno na rugithukia maundu makwa tondu kuma hindi yo yothe ri maundu makwa ni marathiite uguo makahana matire magacira ori ndirekirwo deliverance ori mwaka wa 2019 uguo githi guthira na hindi yo niguo maundu makwa marambiririe gukiagirira tondu riu okorwo ni tariu ni ukindora by the journalist na ndimutangathi tha ici ndiramemerekia MTN TV ungitwiria mathina maria yani riu ngereire thutha ucio ndieciragia tondu ona mbere yo ni ndambite ngathi ngaruta radio itagwo Ithaga FM nigio hindi yo thutha ucio maundu riu makiambia gufuata gihana nigita ndaharagana oguo makinyiraga destiny yakwa makinyiraga destiny yakwa tondu riu ona muiritu ucio ona muthi uyu ona yani ona ndihotaga gwiciria ni tati endaga tondu kiria endaga ni ndionaga tari ona ginya umuthi uyu kiria ndari nakio ndari very strong ni ndari na faith strong muno undu ngihotire ku overcome marohota mau ndire ndakua ngoro by the way onokorwo undu ucio ni wahurire muno no ukiharagania maundu maingi yani undu ucio ni wa akurehera muturire ginya wa kunywa na fine no aragikira gitamba uguo no mukurino pio ni ona tugitigana ari o mukurino onokorwo riu ndioi kana ona ni atoire kana ona ndie kana ari mundu by the way ginya tha ici ndie kana ari mundu kana ari ndui ndioi no njugaga nie ni ndakihoneire hanini onokorwo ndimenyaga riu kana ni akigeretie gukiendutira igongona riu no nie hakwa ndiigure ta ndaruteirwo igongona tondu nonokorwo maroho mau ni ndageragia kuhurana na mubiu korwo ni igongona ndaruteirwo ringi ni ngionete maundu makiria ona ni ngionete ta mitino uguo na maundu maingi muno but I thank God tondu undu ucio ni wa njuge ni wandeire muno no kijenjeria ukihe muturire ungi by the way waheire a new life experience waheire a very new experience ya muturire undu uria matumire nginya umuthi uyu ni gutiri undu nyonaga munene gutiri undu nyonaga muritu harini ona gutiri
magerio nyonaga nä werigaga nä å ndå wa ihinda rä u rä ateirwo niä nä ndäriraga må no nona å ndå å rä a njä kaga nä werigaga ona nginya nä kå reba niä nä hoyaga nginya må hera må no tondå reke ngwä re barothi gatagatä-inä ka arata arä othe ndarä nao nginya andå acio manjå ä rä aingä ao arä arä a manyonaga nä mamenaga må no nä kuona hita ndä må irä tu å rä a itanga ta itarä na å ndå ndekaga yani tarä mathaa makwa ndawästaga kuri andå rĩngĩ manguire na ũritũ mũno na makĩngua na njĩra ĩrĩa niĩ itarĩ so ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue kũhoya mũhera mũingĩ nĩgetha mũndũ ũcio wanguire ũguo rĩ niĩ ndihana ũguo by the way mũndũ ũrĩa hihi nĩ akuonire nĩ etigagĩra gũkwĩra nĩ etigagĩra kũnjĩra no akaririkana kana hihi mũndũ ũcio anyonaga ũmũthĩ ũyũ ageciria noguo ndĩ o ũrĩa ndarĩ na nginya rĩngĩ akona akũrinwo akĩaga wĩtĩkio na akũrinwo akĩaga kwĩhoka andũ othe mena gĩtambaya rĩu niĩ tuge niĩ hatirĩ kĩndũ ndabatiĩ gũcenjia by the way matiarĩ mahĩtia makwa na maũndũ mau mothe ndekire through influence ya mũrata na ona influence ya mũrata rĩ reke njuge niĩ ndiahũthagĩra roho wakwa hau nĩ theragia na nĩ nyonaga ti roho wakwa ndatũmagĩra ndabuataga roho wa mũirĩtu ũcio na marĩ roho mũru warĩ roho wa kũnyananga wa gũthũkĩria mũtũrĩre but all in all nĩ ndaovakamire maũndũ mau na ngĩrũgama ndĩ niĩ ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno nĩ kuona rĩngĩ mũndũ akĩũra na nĩ kuona hihi mũndũ ũrakua ngoro na ihenya tondũ nĩ ona maũndũ maritũ niĩ rĩngĩ wanyona ngĩthiĩ ũguo by the ndĩ ngoro mũno ya andũ na nĩ thiaga ũguo ngĩciaga rĩngĩ tũmaũndũ na andũ tondũ nĩ njiguaga ruo yani njaragia gwĩciria ruo rũu ndahĩtũkĩire mũndũ ũngĩ akĩgerera rĩu rĩ nĩ nyendaga mũno kwĩra andũ ona ũngĩkorwo wĩna ndirũ ihana atĩa rĩngĩ cia mũtũrĩre hau tiho mũico thũ ikoragwo civamire mũndũ mĩena yothe mbere na thutha na mĩena no ciendaga gũkorwo cigĩkinyĩra destiny yaku no ũngĩkorwo wĩ strong mostly kũhoya na kĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngoma icio cianyona ndikahoe still I insisted nĩ ndathire na mbere na kũhoya mũno thaa ici barothi nĩ hoyaga na ngarĩkia thaa ici nĩ njaragĩria kĩrĩndĩ kĩgima na gĩkanjigua na nĩ njenjagia mĩtũrĩre ya andũ na nĩ njenjetie by the way mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ favor ya Ngai anyway na mũndũ no atekire ngĩ ũndũ ũyũ mũndũ no anyone ũguo nĩ hihi ta itarĩ ũndũ ndagerera in fact ona nĩ maũndũ maingĩ mũno maingĩ ona ndarũgĩrĩra no nĩ maritũ na marĩa ndaruga nĩ maingĩ nĩ maritũ mũno gũririkana mamwe nĩ ũranjĩrĩte ofe no tũtigũkĩmaria rĩu koguo rĩ so mũkũrinũ nĩ mũndũ ũkĩendete Ngai ona gũkĩhana ũguo na no mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũguo challenges ta icio cikoragwo mũndũ o wothe he mũndũ rĩngĩ wĩciragia nĩwe mũkũrinũ agĩkoragia mũndũ innocent kuri ona mundu thaa ici wĩciragia atĩ mũkũrinũ ndarĩ yani no age gwĩka maũndũ fulani anyway yes nĩ ma no age gwĩka nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa kĩremba by the kĩremba gĩkĩ means a lot arafu wĩna kĩremba nĩ ũraigua biũ ndũbati gwĩka ũndũ fulani no rũgano rũu rwakwa rĩ yani maũndũ mau mothe ndekire rĩ ndiekire atĩ niĩ ndĩ raha-inĩ ciakwa kana ũndũ ndabangĩte gwĩka nĩ gwĩkora ndekorire ngĩka maũndũ mau mothe na nĩkĩo nginyaga handũ ngahoya mũhera na ngauga ndwarĩ mũtugo ona ti mũtugo wakwa nginya ona ũmũthĩ ũyũ na ona ndingĩendire tondũ ona ũcio ona nĩ ũndũ ona nginya okorwo nĩ aciari akwa na matirĩ mamenya yes ũguo nĩ ũndũ wĩ thoni mũno ona ndirĩ ndawaria kĩng'ang'a-inĩ no reke njuge nĩ gwĩkora ndekorire ndauga ũguo nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩ situation-inĩ ta yakwa njoke njuge ũndũ ũcio nĩ tondũ wa hihi nĩ ũndũ wa arata arĩa tũkoragwo nao barothi mũrata waku no akorwo mwega mũno na nĩ arakũgucĩrĩria no ũtanagia na mũrata ũcio na ndũgũ ĩrĩa tugaga ndũgũ rũu matu biũ nĩ mũrata waku gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩra amba wĩcirie kerĩ na wambe wĩcirie ũrĩa ũgwĩka na mũrata ũcio alright nĩ tũkũrekeire already sorry yaku nĩ twamĩtĩkĩra tondũ ndũĩ gũtũũra mũndũ tondũ at least nĩ wakĩhota gũtarĩria mũndũ mũkũingĩria kuo gĩtũmi gĩa kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwagĩkire tondũ mothe tũtinakĩmagweta so ngwĩciria mũingĩ nĩ wetĩkĩra sorry so thank you so much mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra namba ya thimũ no kũmaindi kũheana namba yakwa ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0758 760 682 mĩcokere rĩngĩ 0758 760 682 yes na nĩ heanaga motaro by the way ona wanyona ndĩ mũnini mũno mĩaka no ndĩ experience more than mũndũ na mĩaka ta 50 thank you so much thengio mũno ndakena